Mukaana wa thirikari ukite thutha wa murimu ucio gukorwo tuthukite bururi-ini wa Congo na gukorwo indo nyingi cia Congo igeraga guku bururi-ini kuhitukira muhaka-ini wa Busia na Malaba. Thirikari ikoria aikari icigo ici maikare mari maitho. Oho thirikari ni thondekete handu keheri-ini kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kuria mundu ungioka akorwo ari murwaru angiikara akirigitwo. Kuhitukira ndumiriri kuma kuri murugamiriri wa urigitani ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri Jackson-Kioko, thirikari ni thiete na mbere na igathondeka gikundi kia arigitani aria mangitangikira mundu ungikorwo na murimu ucio. Ona kuri oguo thirikari ni rutite namba iria muingi wagirirwo ni kuhura ungiona mundu uri na ndariri cia murimu ucio, iria imwe ciacio ni gutahika, kuharwo, mwiri kwaga hinya, ruo mwiri wothe, guturwo ni mumero, gwithwa mwiri wothe, maitho gutuniha, kuraja na thiini wa mwiri. Ungiona mundu uri na ndariri ta ici wagirirwo ni kuhura thimu namba 0729 491 414 kana 0732 353 535. Murimu uyu ugwatanagio na njira itiganite aricio ni gutukana gwa thakame riria uratangikira murwaru, kunyita giko kiria kiumaga mwiri-ini wa murwaru, kuhutania na mundu muku urari na murimu ucio, na kuhutia nogo iri na murimu uyu iri muoyo kana iri nguo. Murimu wa Ebola kuonekana ria mbere guku Afrika ni mwaka wa 1976 bururi-ini wa Congo, kuria gutire kihonia kiri kionekana kuunina kaimana. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni mwihaki wa Kamau.